Kuringana na amemba kambuni ino ya uguri wa migunda ona thutha wa igoti gutua nio mari na kihoto kia wigwatiri wa mugunda uyu wa eka 22,000 matire mahomuka kukinyira rita riri makiuga arithia matonyete na kurithia mahiu mao kuo noguo magetigira ngucanio gutumuka. Ni tukoretwo tugithinika muno tugatura magoti-ini ni undu wa migunda ino itu na irio guku yo kaikara ithio ng'ombe twakwira Kenyatta atiriri ukiumona na ine no ndo ithu twaguthura no ithu tuguthura bagiri otiga wa tuteithora na ndo aya ya mbara no 1982 neguo matonyira guku magitwacindira tukihorwo ng'ombe citu ingithie mburi igithie tukihana twakihana tandu matekwenda mbara. Mugunda uyu kuringana na amemba ya magurirwo makiria ma miaka 40 aria matari maukenera ni undu wa ngucanio iria ciumagiria mahinda kwa mahinda iwegie. Mugunda uyu twambiriirie kugura miaka 40 mithiru na riria twaingirire migunda ino mwaka wa 1988 tugitura guku tugiaka nyumba tugiaka mathukuru twina utheri wa Rari Primary School twina maundu maitu na ngiuka uko ndaruga kuruga handu itaruga migunda ino no riu muthi ndingihota ona mugunda wakwa ni wa eka imwe no ndingihota kumenya ndeke. Riu amemba aya marahoya thirikari kuingirira na guteithurana ngucanio ino niguo macokererie migunda-ini yao. Ange no kwambura tukomboraga nyumba na twagataga mugunda mundu akiake arime na arithie tondu tari turia kuru tugutigira ciana tani ndaingirwo njoho mandingota mutuiguire thatu tucokerio mugunda witu na nigetha tukote guikara twina thayu na nigetha turime tuikara tutari handu. Kuratuika amemba amwe aria makoretwo magiikara mugunda-ini uyu ni mambiriirie guthamira tauni-ini ya Mai Mahiu magitigira ugitiri wao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.